Good morning, sir. Ohoro waku? Ndigwite no mbura. Ohoro waku? Ari kwega taki. Omothe nduraurĩrwo. Omothe ndi murire. Nĩ yetagĩrĩra rĩrĩ. Mbembe na mboco na cihuhie. Abaũrĩithe nĩ haha kamũira tũthiĩte na mbere. Niĩ no ngeithirie rũrĩrĩ rwitũ na ndĩmwĩre nĩ tũkenete mũno na tũthiĩte ũru na mũno rĩ ona ndĩrakenirio mũno nĩ mĩario ya mũnene ira. Mũnene akinyĩire harĩa ho na hauma mĩario ĩhana nderorera ndĩ haha njai mĩega takĩna nĩ wa mĩtongoria wega. Thank you. Na rũrĩrĩ mwĩyũmĩrĩrie tũthiĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Njoke njuge atĩrĩ na nyendaga kuga ũguo bwana Mbũrũ itanathiĩ na mbere mũndũ aririkane ũgĩkũyũ wa tene atĩ mbura yanakinya hau yakinya ndĩkanyuo na njuĩrĩ na mũtwe. O mũndũ ahande mĩrĩo, o mũndũ ahande mĩanga, o mũndũ ahande kĩrĩa angĩhota kũhanda tondũ rĩu nĩ hĩndĩ Ngai atworotithĩtie ũtonga na kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo kagetha. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Yes sir. Geithania harĩa wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa kwanyu nĩkũ na wĩkaga atĩa? One. Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Pastor Julius na menenge Dr. Julius na ndĩ counselor wa families na nĩngakena nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa Kameme na aeroreri aitũ Ngai amũrathime tondũ ndereti twĩ nayo nĩ ndereti njega mũno na thengio bwana. Nyambe kamũira tũingĩrĩte maũndũ mangĩ rĩ ndaigua wahutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ speech ya president na tondũ nĩguo twagĩkorwo tũkĩarĩrĩria kamũira tũingĩrĩte kũndũ kũngĩ nyambe njigue mawoni manyu. Mawoni makwa nĩ atĩrĩrĩ atĩ ũguo kũrerwo nĩ ũhoro wa ma na ũguo president araugire rĩ aracaria kũhanda thayũ bũrũri mũgima. Niĩ ndĩrona rĩrĩ kĩũndũ gĩũkĩte kĩerũ gĩa gũtongia bũrũri wa Kenya na gũtũma Kenya ĩtuĩke nĩyo bũrũri ũrĩa ũtongoretie Africa. Nĩkĩ gũtirĩ kuoneka hĩndĩ ĩngĩ kuma na hĩndĩ ya wĩyathi nĩ ndarĩ o kuo by the way nĩ ona wĩyathi nĩ ndakũngũĩire 1963 hĩndĩ o kĩmwana kĩnene ĩgĩgũtũmwo rũru na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũtirĩ twakinya harĩa tũrĩ wendo wa bũrũri andũ magacoka magateng'erania na ithuĩ magateng'erania na haha ndĩraria na ngĩyendaga makahũma makauga atĩrĩrĩ ariai ũhoro wa ma. If you cannot beat them join them. Na nĩ magĩũke tũkĩrute wĩra ona acio matigarĩte na njarĩ nĩ moke na niĩ nganyita mbaru mũtongoria wa bũrũri akiuga hangĩkorwo hĩndĩ ĩyo ararĩ na ũteti harĩ mũndũ aragĩkinyire na mahĩtia kĩratũ gĩake kĩrakinyĩrĩria mũndũ atekũmenya rĩ nĩ amwĩra sorry. Twetereire rĩrĩ aya angĩ nao maragĩkinyangaga aya angĩ rĩ tondũ mũkinywo na mũkinyani makĩrĩ oho rĩ hangĩkorwo he mũndũ ũngĩ ona aya angeithi bwana Mbũrũ rĩ ona marathi makĩgeithagia andũ rĩ hangĩkorwo he mũndũ nake ũngĩ ũraigua ta ahĩtĩirie bũrũri rĩ kana ta he mũndũ ahĩtĩirie rĩ onake ndakĩ apologize o ta mũnene. Rĩu koguo niĩ nĩnyitĩte mũnene mbaru na ngacoka ngauga atĩrĩrĩ mũrĩtũhe kahinda tũkocoe na twarĩrĩrie ndereti cia itugĩ ici ciake. Niĩ no nyende mũno kwarĩrĩria ndereti ya ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa president harĩa ndĩramuonera toguo mũthuri mwauga haha rĩ niĩ ndĩronera president witũ 2060 ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na Kenya gakorwo mbere ya mabũrũri marĩa mangĩ mothe. Pastor. Yes. Nawe comment yaku nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ngĩhota kuga atĩrĩrĩ number 1 nĩ atũhe example ĩmwe nene mũno ta mũtongoria wa bũrũri atĩ kwĩnyihia mbere ya andũ na kũmera sorry na ũndũ ũcio ũngĩiyũkio nĩ andũ othe a bũrũri atĩ mũndũ ahĩtĩria mũndũ ũngĩ akauga angĩkorwo he andũ ngũhĩtĩirie ndahoya mũhera ũndũ ũcio ũgĩkorwo wa bata mũno. Tũcoke thĩinĩ wa mĩciĩ itũ eta mũthuri na nieka ũndũ wa bata mũno tũngĩkinya handũ atĩ wĩ mũthuri no ũhote kwĩnyihiria mũtumia waku angĩkorwo nĩ wamũhĩtĩria ũkauga sorry ũndũ ũcio no wake mĩciĩ mĩingĩ mũno tondũ hau nĩo maita maingĩ tũtahotaga na ũndũ ũcio ti mũhũthũ hau nĩ twĩrute hau ona nĩho ngwendaga twanjĩrĩrie tondũ ithuĩ twĩtaga Gĩkũyũ rĩ nĩ tũkoragwo tuoete ũndũrũme witũ na njĩra ya kĩrĩa mũno na njĩra ya hinya mũno ũgakorwo nyitĩrĩire ũkona niĩ ndĩ mũndũrũme ndĩ mũthuri ndĩ na family yakwa
kũngĩkinya handũ atĩ nĩ twakorobicana na mũtumia wakwa nyũmba kana ona mwana nĩ twakorobicana nake no mahĩtia nĩ niĩ ndĩ namo ona okorwo nĩ mwana gũtirĩ handũ onawe ũtangĩthiĩ ũhĩtĩrie mwana no ũkarora ũkona niĩ rĩu niĩ thiĩ njĩre mwana wakwa core ũndũ ũcio nĩ kũnyihia ũnyihagia gĩtĩo kĩa mũndũ wĩ kana nĩ gũtũgĩria ndagĩtarĩ niĩ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ ona ũngĩũrora mwena wa ũkristo-rĩ tondũ andũ aingĩ Kenya makĩrĩ akristo-rĩ ndagĩka ĩrĩa yakinyire Yesu Kristo agĩturia maru agĩthambia arutwo ake agĩthambia nginya Judas Iscariote akĩmathambia magũrũ-rĩ kaĩ gwĩcore kana kaĩ kwĩnyihia kũnene gwĩ kũu koguo-rĩ na ũrĩa ũrenyihia na ũrĩa ũrahota kwĩra mwana waku core tukirera ri twi process ni ya kurera ri wokire kiundu mwana akaugaga atiriri nie ni kwenda mountain bike wathi kugeria kugura mountain bike ona kuri habisi na gwika ati ari gukarema ungihota kwira mwana waku sore for now ndikaire wega ucio ni gutugiria utugagiria mundu na ria mwana ucio akamenya tondu na kana akigimara kwenyihia ri kurehage kwinenehia koguo ri riria wahota kuga sore na kiugo kingi kiragwo thengio na kiugo kingi kiragwo please ciugo icio nicio ciathire bururi uyu miaka igana na thungu ni oi muno kuga sore na ni oi muno kuga please na ni oi muno kuga thank you very much ni mendete oguo muno we nawe wi mucie ta muthuri na we wi mucie ta mutumia ungihota kumenyera kwiraga mundu tondu no areherwo kanyamu kega ni mutumia wako kamera oh thank you ukamwira wona wamuhitiria tondu ne ukwirite ukana kanyamu na ni uriganirwo kana karemire ukamwira oh sorry today I was not able to do it ndinahota gwika oguo muthi iyo niyo power ucio niguo hinya na turonereirio ira ni mutongoria wa bururi kuga sore gutinyihagia mundu rather ni kumunenehagia mutungatiri hau niho twatereire raini ithuĩ twita arume a Gĩkũyũ tondu athuri aria atenere mari ni makoragwo mahetwo itĩo muno no thikũ ici arume aitũ ndiũĩ nĩ atĩa he handũ anga twathire ũguo raini ikĩhĩtana tutikoragwo tũhetwo itĩo ũrĩa ĩrĩ tarĩ generation itũ rĩ na generation ya ndagĩtarĩ haha rĩ ũkona itĩo iria ithuĩ tũraheo rĩ na itĩo iria ndagĩtarĩ maheagwo nginya nĩ atumia ao rĩ ũkona ithuĩ ta tũnyihĩire muno hau niho twatereire mbaũ kenjuge undu umwe wa gweta na tukwarĩtie na ndagĩtarĩ hau nja tukaiga atĩrĩrĩ ũngĩrora mĩtũrĩre ya ithuĩ ta athuri rĩ kahinda gaka mĩciĩ-inĩ maita maingĩ rĩ nĩ ũkũigua mũthuri nĩ ekuga ũndũ na akaga kũiguo na tene nĩ ũngĩonire ta rĩu no korwo ndagĩtarĩ rĩmwe angĩingĩra gwake aige ndekũrĩa tũirio fulani andũ no matengere kũu hakuhĩ makiunĩka kana aguka nĩguo irio icio ithondekwo number 1 rĩ nguga ũndũ ũcio rĩ ni wega athuri ni haria kwaga kwimenya ukaga kumenya ati wi muthuri na ati wauga kiugo ukamenya ati kiugo kiu hindira wauga ri ni kiugo kina umithio tondu maita maingi hena undu umwe uthiite na mbere ukona hena guesswork nyingi muno ugakorwo ko muthuri nenda gwikaga undu ri ndaramenya undu ucio piu okorwo ni arenda kurumira njira fulani ri ukona nake ndwe njira yo piu na hindiria mutumia kana ciana ciamenya ndui nao ni mekugia na question mark makiuria atiriri mundu uratutongoria ri ni kurerorete gutangioya mundu ta Abraham gukira kiroko akaiga atiriri ni turore njira fulani kwari githaka gutiri njira ciakitwo ti ciarami ukumenya ati mundu athie app kana athie airport ya wendege mundu no kuga ati ngai njira tugere githaka-ini giki tumire tuthie kundu kunyonia no kona mutumia yake nahotie kumurumira no kiria giatumaga mundu tocio hote kurumira kali no he maundu ekite akoneka ati he kaundu areka akona mundu ucio ni anderema akauga kaundu akona kaundu ni kahinga koguo no mwaka tucoke baranginya tumenya atiriri wita muthuri ri wi mundu wa bata muno no kuite kirathimo kingi muno na hindiria waiga undu tuge waiga ni warathimo ko ni mutumia waku kana ni warathima ciana ciaku kana ni wagweta kiugo kina hinya ukamenyaga kiugo kiu no kihinge no ru maita maingi tutiitikite ta thuri na niho twiga ati no mwaka tucoke haria tumenye atiriri tumbitwo atia twi engine ya muthemba uriku tondu hindi twamenya turia hindi onaguo turi hotaga kuga kindu kaiga atiriri nyumba ino yakwa ri mwana we guthie cukuru fulani tondu ni rona mathabu maria wikite no riu umuthi ri ukuigwa mundu ekuga mwana wakwe guthie cukuru wori ni mutumia ri wina mbeca cia guthie mwana wa guthie cukuru iyo ndi kuria ikuma
mutumia ucio number 1 ni ate mwelekeo ni aga gukuhe trust ile wiko weneko koguo the most important thing oko ni tukota gucoka handu haria athuri okota Dr. Kibamari ni haria number 1 twihe gitio ta athuri na twimenye na tumenye kuria turorete tukwanjiriria nako ndagitari tukwanjiriria riri na pastor ni ararunga tukwambiriria na muthuri agie na focus amenye nyendaga kina akorwo muthuri we tari inywe mundu uyu tukiri haha inywe muri anake hari nie akorwo wauga nie ni nga settle ruda na ni wauga we wa miaka 30 thingiriria tindirira ku focus warora handu ri rora na gutikage nondu ugutuma utebebe namba 2 athuri ri no nginya mucarie kindu gitagwo originality tigai gukobania ate tondu uyu ni aragurire Prado ri na ni guthi kugura Prado na korwo ni gukomba ona korwo ni kwendia mugunda uria ndaheirwo ni baba nigetha ngie Prado originality is very important abadauga focus ndacoka dauga kugia na hakiri cia kiambiriria o muthuri agia na hakiri cia kiambiriria cia kiria etiketie na aregere hau itikio-ini wake namba 3 hard and smart work kuruta wira na kio athuri atene tari uguo na niguo njugire tari itheru haha uguo ngwacirie kare o miaka iri kuma muthiri athuri atene mahandaga riu matietagirira kwirwo ni cibo matietagirira kwirwo ni muka matietagirira kwirwo ni ciana ni nyumirira ikoneka thutha wa miaka iyo 3 athuri atene ni mari na kioneki athuri atene atiriri mutinda mukiaria horo wa vision 2030 ni athuri igana mena vision yona akorwo ni ya 2025 kana ya 2020 mutire thondekera inywe athuri ri na ni murachari Johane pastor mwina vision yanyu we urenda gutukana twika ki urenda ukiritayo karitayo hiana atia riu ri ungiaga originality of idea ucoke utebebio ni kwirwo urege kuregera ho ucoke utwike we wikiguoya athuri arumeri kiugo kiu kiumite urume udurume uria wetikania naguo ri no ri urona ni wega ri regera ho tutirauga dictate asha no turauga atiriri uguo urona ni wega ri ira ndwa yange nginya makuigwe turakionire president amerite akamera kinya makamujoina riu koguo nie ndirona athuri aitu na to aitu by the way kurokete kiundu kia ati ni twathire Beijing anga ni twaigananire anga ni kwahianire ati na murero atiriri ni pastor Julius ya murero atiriri ni pastor ati muthuri kiria endire nake ndendaga maundu kubafu nikindu abangaga akauga nani riria nditemania gigi kiugo akorwo ni kia mwako akorwo ni gia gucimba akorwo riu ri athuri magithaire onao ugikora athuri na nie ndi problem nene muno na athuri meguthie ati haria buroti ri o muthuri ni ari kahiga gake karia aikaragira haria hangani haria makenjiri o muthuri haria moka guthira ni mutino munene muno athuri atene marutaga wira akagurumuka agathie na kuu mugunda agacimba akorwo ni kugetha akorwo ni guceha kahua akorwo ni kuhanda irigu riria rikari o thutha wa miaka na athuri ona muona mukihiana ta muranyararwo ri na gukirwo ni twathire Beijing na ni tweyathire ri ni tondu nawe ri ayu a hard worker ni uraruta wira na kio na wira smart wira na kio to kuonania ati ucibe nginya thithine aca ni ucarie kiundu kiria haria gakumiriria ri aya makarora mauge nie ni kwenda gwitanio na ndagitari twari horo wigie iteo cia mucie mutumia na muthuri nigetha utigiriria ati mutumia waku ni agutia ni mauga ndagitari no uga wega muno ati wanjiriria kindu kana weciria horo wonda na wona uguo niguo kwagiriire ugakwamira hau no ugakwamira hau
no maundu ni macenjetie Niguo. na andu aria twahikirie riu mamba guthie Beijing mokaga na maundu mangi ngurani nigetha mundu a maintain gitio kiu ri na nigetha utigirire ati onawe ni wahe mutumia waku gitio kiria kimuiganite ri njira ni iriku njuge atiriri number 1 no mwaka twambe o uria ngugwetete ha mbere tumenye athuri twi foundation na foundation ikoragwo ikuite uritu wothe wa nyumba na koguo muthuri expect gukorwo ukuite maundu maingi maritu tari uri ni njuga atiriri ongirwo kwa ni mutumia ri na ciana ri mutumia for example mwanagi ukaiga atiriri baba ndi na school fees ni ndaigatiro school fees okera ithe de twe ori undu ucio akoragwo aurekia akamenya atiriri ithe no aririha school fees mutumia angioka mwira atiriri ngari iria iharia nja kana kamwithiki karia ke haria nja kana kiria fikifiki haria nja ni thuku ri kana plamba maini maraitika ri undu ucio aurutaga ngoro akamenya atiriri nianengerana na undu ucio ndangihota gukua na ukona ni responsibility koragwo inetwo nene muno muthuri gutuika foundation na koguo wanre muthuri ri no mwaka tukorwo twina hinya wa kuhota gukua maundu hinya wa kuhota ati maundu marehwo thini wa muci tiwe ati uranjiria kuga tugwika atia ni woraiga undu woka thini wa muci uyu ri no mwaka ukorwo na solution gitio giguka atiriri number 1 ukorwo wihete gitio ta muthuri uria urekuwa mbere ya mutumia waku na ciana ciaku nake mutumia ucio ni ekota gukuhina gitio agikorwo we muthuri hindi ciothe no inegene nyumba kuma hindi ya uingirire nyumba no inegene ciana icio na mutumia waku matingihota gukue gitio na uriugaga kiugo gikaga gukuona uritu tondu mamenyete kuigwa ciugo nyingi no ndagitari ni agweta ati he undu ungigweta kiugo kimwe andu acio makona ati muthuri ucio he undu agweta koguo kindu kia mbere ni muthuri amenye ni foundation ya nyumba iyo wiharirie gukua murigo muritu number 2 menya atiriri gitio ri no ambire wihe gitio uria uraria uria urehumba uria urariria andu aria angi uria uraikarania na family yaku kiu nikio gitio na hindi ria wanjiria kuheana gitio tondu mbegu yothe ri tari gutiri muti wa mwembe ungithie kugetho utambite kuhanda koguo no wambe uhande gitio onia mutumia waku tari mwana aingira thini wa muciiri mwana akoraga munini na mwana ucio guti hinda kamenya gitio atafuthomithitie gitio no mwaka one mugitia na thini wa nyumba iyo na muthuri at the end of the day umuthi turarora mutongoria wa bururi oko ni mutongoria ageithania ithu tukanjira kugeithania oko aiga ni ndohera andu aria othe mahitiirie tukaigua na ithu ni twaigua kwanjiria kuoherana aiga ni njoherwo ni mahite maria ndari namo na ithu kaigua o mundu wothe nenda kwanjiria kuoherana koguo ni kurere tiriri muthuri angituika a good example thini wa mucie urirumagirirwo ni andu othe thini wa muci ucio no kaheka giti turire thimu mwiroreri namba ni kibugo 7 inya kibugo 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kibugo 7 3 5 7 8 8 7 6 6 turaririo horo wigie arume thini wa mucie na turaririo horo wigie athuri thini wa mucie athuri atere ni makoragwo mahetwo iteo nyingi muno akaheka gitio ni mucie akaheka gitio gwake mucie akaheka gitio nginyagia thini wa gicagi kiria ari nginyagia mundu kona mundu ucio ni anyitite wega na agekinyithia wega niki giathire gikihitana tukianjia gukora ati ithuĩ athuri a thiku ici ri iteo citu ni ikoragwo cikurukite muno tugurire thimu nigetha twaranirie na tumenye uria tugukorwo tukirunga ithuĩ twitarume nigetha micio itu itige kuhoboka Biblia yugite atiriri mundurume ende mutumia athikire muthuri wake nake mundurume ende mutumia wake njira cia kwenda mutumia ri ni iriku tareke nguhe rugano na tukurutia na haria riumba-ini ria Ngai tondu Ngai arikia kumba mundurume by the way ambiririe na mundurume there is no doubt about it kirigithathi ona korwo no turerwo ati turaikara tukiragwo ati what a man can do we can do better abana ne haremaga ona mawira-ini ni kuremaga ona mikire-ini ya maundu ni kuremaga ikiambiririo tari haro ukiambiririo tari mashindano ukiambiririo undu uyu wa equality kana women's liberation ri ikihiana tari mashindari haro tari no muhaka
na niho muraigua ona mwana wa kahia kihinyiririka Kenya mbiriria na hau kiambiriria hau Ngai augire atiriri ni ngumba naugire ni tukumba ari mari aingi ni tukumba muhianire uhiana ta ithui agicoka at one stage akiuga atiriri na mundu ena ihoru muno ni ngumumbira muhia na agicoka agitonya harubaru-ini by the way ki urigitari ri niwe surgeon wa mbere gukiumba mutumia na muruta ki rubaru-ini reke nyongerere ona arikia gwika uguo ri ni kindu giothe genetically riu ndi urigitari-ini genetically kindu giothe kia undurume ona githaka-ini cimba ya mundurume ri iraramaga icingi ciothe igakoma ona riria twareithagia ng'ombe ciathiaga ciumanite thutha ng'ombe ria yakoragwo haria mbere nio mwitaga na githungu pecking order ati ng'ombe ria yakoragwo i mbere na namba igiri ciakoragwo ari ndegwa gutiri hindi turi tuona mori itongoretie haria mbere ndageria kuga atiriri genetically giki giatumire mundurume kana ndegwa iyo kana ciimba kana ona kuria rui-ini kuria kwi hippopotamus nyamu icio cia rui ona ici cia rugongo iguru ona mbogo ona tuthigiriri ona insects ya kiundurumeri ni koragwo na kahinya kaingaingi physical ni tutigai kwiro on average tutigai kwiro ati ni tuiganaine abana Ngai ndetikirire ona korwo gukienda nature na ni ndi scientist wenda tugiukire raini ya nature ni gukwira there is superiority in the male gene superiority yore ona ni kuoneka na icoka superiority yore ni kuoneka no rume kiugo kiu mundu wina urume mundurume ni aheo gitio na nigetha niho tukugite nigetha nake aheo gitio ri nigetha heke gitio ri ambe ehe gitio na be kio ndungi umwe maundu mara magikoni undurume ri ahingie mundurume maundu mothe pastor niguo wona korwo ni kwenda mutumia ri tondu arume aria matagiaga atumio na nyamu iria itagiaga ruciaro ni nume makorwo ni kwenda mutumia ndagicarie kea na ndagiake kanyumba na ndagiake gitanda na angikorwo hari undu ugugikwo uria ugutuma undurume wake umenyeke gitanda-ini ri ndagithie na mbere tondu wa riri niwe wambagiriria maundu macio niwe wagirirwo ni kwambiririo na uhoro ucio wa procreation kana kugia ciana koguo ri niambe nake nigetha etie gitio kiria turaria uhoro wakio niambe nake onanie na cieko nonanie example na rute wira ucio riu ri thiko ici ri ndaria riu ki uri gitari thiko ici twina ona gwitu kiriniki ri merianiirie ni ukuona arume ageria gwika maundu macio atumirwo ni Ngai ekage guku ri ni mekire atia ni maramurema ukaigua ona ni kunyitirwo anyitagirirwo ona ni kuthaithirirwo athaithagirirwo we mundurume amuka ukwenda gutuika wa kunyitirirwo nginya ri urie wega na nigetha urie wega ri no nginya wethe ucoke toguo twerwo ucarie warikia gucaria ri ucarie ciaku no ucarie cia andu aya angi riu koguo ri turageria kuga atiriri physically ukuicoka mentally ona riu ona university ona iritu matuika ni waingiri ona twathie kuo ri tugwikora no arume maratongoria ona gigithomo-ini ona twambiriria gwika physics na chemistry na atumia aria twathomaga nao ri ndake macindaga na ni macindagwo ni arume koguo undurume ni uheo gitio nake mundurume ri maundu macio ki medical makoragwo na hormone iyo itagwo testosterone agikorwo ni mamo undurume ucio wa testosterone undurume ucio wa urume undurume twerwo ni pastor atiriri muici ni okire utuku mundurume akinya macukerage muka nduthiurore ni kirathie na mbere nja ucio ti mundurume mwega wona ngeti aringaringwo ri mutirie murore ni acio apana amuka we mundurume no wagirwo ni kuonania gitongoria we mundurume no wagirwo ni gwika ciiko cia undurume ona tukinyete hindi pastor ukona iretu ri athiko ici ri na tunyamu turia marahura twitagwo tu SMS ri na Facebook ri tiga kundora ti wenderaria horo waku ri ukona nio
nio maretha anake anake matingĩhota kwĩra mũndũ nĩ ngwendete nĩ magĩrĩire guoya kĩguoya kĩho apana we mũndũrũme nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria no ngĩkorwo we mũndũrũme nĩ gwethwo wethirwo nĩ mũhiki ũkĩmũhikia gĩeterere ona gwathwo nĩ mũhiki ũcio gĩtome tu wethi mapa mũtungatĩri ndereti ya mũthenya wa mũthĩ haha nĩ ndereti ĩmwe ya bata mũno tondũ ũũ nĩguo tũgwaka rũrĩrĩ gĩtuoe thimũ Kameme TV hello bwana Ndung'u yes sir wakiwande njamba gũtirĩ na ũruo na hanini na ndiĩ betwo thũ ya ngoma ndĩ haha mũciĩ mũnene wa ngorano thũ ya ngoma nĩguo makenaga rĩrĩa mandithĩte gĩkĩria athuri acio twageithĩka ta ndagĩtarĩ nĩangenagia mũno tondũ aragia ũrĩa kũrĩ haha ndagĩtarĩ haha gwĩtwo George ĩno nĩwamenya arũme nĩo magire kwĩtĩkia mũno ũhoro wa njohi arũme nĩmacokire thĩ mũno magĩcoka atimia makĩandĩkwo mĩcaara mĩnene kũrĩ arũme arũme nao magĩcokia guoya mũno nĩ ũndũ wa kamũcaara karĩa karakĩheo mũtumia ũyũ kaingĩ kũmũkĩra hau naho nĩ ũkwenda ũhutie mũno gũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ no kĩigĩithanĩrie ngorano mũno aya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithania mũno gĩtuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello we Mr. Mburu Sami good morning Kenya ũtũire kũ mũrata niĩ ndũraga kũrĩa mwena wa Kajiado tũcuburi mbari na wa mbere ngĩkĩmũcokerie ngatho mũno tondũ Kameme reke ngwĩre nĩ akira bahari nĩguo tũrĩ na mũthuri wĩtagwo Jacob Wangai gĩtaũ gũkũ mwena wa Kajiado kũhanda mĩtĩ rĩu rĩ wa mbere ndereti yanyu nĩ ndamĩigua wega biũ na nĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ niĩ ndĩ na ũrĩa niĩ mũnene mũno ndĩrona andũ arĩa mathũkĩtie biũ nĩ ithuĩ athuri tondũ wonaga mũthuri handũ ha amente kahĩĩ gake kuma karĩ o kanini kana kau ũguo gatũragia na mami wao ero thiĩ na mbere nĩtũrakũigua Sami ero Sami nĩtũrakũigua thiĩ na mbere aya Sami ngwĩciria nĩ thimũ yake nĩ yarengeka thiĩ na tũtũrĩre thimũ rĩngĩ Sami nĩtũgũkũigua gathiĩ na mbere gatheru Ndung'u ona atĩa brother gũtirĩ na ũru nĩwacoka ndacoka kaina na kuma Canada toro huai ndĩrĩ o haha niĩ karibu sana thĩinĩ wa ndereti ĩngĩ taniĩ njuge atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ kobe anyuire mũno akĩremwo nĩ maũndũ ma mũciĩ kana nĩkĩ nĩguo ngwenda gũkũria aya thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tũgũcokia oro rĩu ndũgathiĩ kũraya tuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Kameme nĩkuo gũkũ horia TV yaku ndamĩhoria biũ aya karibu sana thĩinĩ wa ndereti ya kũrunga igĩrĩ kwana atĩa nĩ ndekĩrosi kuma my brother msanii ũhoro waku gũtirĩ na andũ amũkĩre ngeithi icio cia mũndũ tondũ Jacob gĩtĩwe Kajiado arutĩte wĩra mwega sana Ndung'u wa Mburu yes sir ndagĩtarĩ na mũtongoria ũcio nĩndamarutĩra ngũbia tondũ rĩrĩ Ndung'u okorwo harĩ andũ mariganĩire nĩ arũme na niĩ nyambe njuge Kameme TV rĩu nĩ muoka rĩu harĩ arũme itaigua twĩ sawa tondũ Ndung'u wa Mburu rĩ ithuĩ twĩragwo ithuĩ wĩra wa arũme nĩ kũruta na tũtimenyaga kũrĩa cicokagĩra Ndung'u rĩu ngwĩra ndagĩtarĩ matũtongorie matwĩre atĩrĩrĩ mũndũrũme Ndung'u wa Mburu gũtuĩkaga maũndũ mothe nĩ ta make ona rĩngĩ hangĩthiĩ atuĩke nĩ gũkorwo rĩngĩ mũtumia mwena ũrĩa ũngĩ na mĩcara mĩingĩ gũgatuĩka rĩngĩ mũndũrũme nowe ũkũruta maũndũ ma mũciĩ mothe rĩ nĩ abatiĩ hihi ndagĩtarĩ matũteithie matwĩre kana nĩ harĩ mũrigo tũbatiĩ gũteithio nĩ atumia kana rĩngĩ wale tũkĩigĩrĩra ũguo tondũ niĩ ndagĩtarĩ na nĩndĩramenya nĩ ekũnyita mbaru nona arũme na niĩ ndikĩrĩ wa hau nĩ marainĩkĩrĩra na ihenya mũno gũkĩra atumia Ndung'u ũkona nĩ marang'aũka mĩaka ĩtarĩ ĩrakinya na no nyende nĩgetha tũteithĩke ũguo Kameme TV mũkĩte na nĩkĩo ndĩramũbũtĩire tondũ mwĩ sawa mũno rĩ thank you ngauga Ndung'u wa Mburu ndagĩtarĩ matũteithie matũre
wake agatuteithagĩrĩria maũndũ ma mũciĩ nĩgetha mũndũrũme agagĩtigia tũbeca twa gũthiĩ kũrĩa mahũri na rũbara kana nĩgetha korwo ĩtwo wa Ndung'u wa Mbũrũ tondũ ithuĩ rĩu nĩtũrakĩona nginya mbeca cia gathubu nĩikwaga tondũ wĩrirwo mabuku werwo gĩkĩ ũkona maũndũ macio nĩmaritũhire Ndung'u koguo niĩ ngwenda hau mũkinyĩre Kameme TV na nĩtũgũthiĩ na mbere kũmũikĩria kura tondũ ndeto iria rĩu tũrenda kũigua nĩ ta ici Kameme TV mwĩ mbere mũno. Haya, nĩ thengio mũno Msanii nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Ndio kana twĩna thimũ ĩngĩ tũgĩkorwo tũkĩoya Kameme TV hello. Haya. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njohi nĩcio nĩguo ndaigua haha horio mũno. Ona athuri tene no manyua njohi nĩ manyua mũratire na kĩna kũrĩa kũngĩ nĩ harĩa ithuĩ twĩna thĩna nĩ harĩkũ ũngĩona kĩo kĩa gĩkiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtongoragio nĩ njohi rĩ ti mũũgĩ na ũgakora andũ arĩa makĩnyua kĩrĩa manyuaga rĩ number 1 kĩarĩ kĩndũ healthy number 2 mũndũ ũcio ndũngĩonire agĩtũgwo gabara ũguo akagwa gabara tiwo ndatongoretio nĩ njohi no rĩu wokire culture ĩmwe ũkona atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩguo mũthuri oneke tarĩ mũthuri rĩ no mũhaka atĩ akorwo akĩnyua atĩ njohi ũkona mũndũ aranyua njohi mĩcuba 10 okorwo nĩ thigara aranyua bagiti 2 atĩ nĩguo oneke enjamba ũkona ũndũrũme ũrĩa Dr. Kibe ekũgwetaga rĩ ati ucamba wa mundu ucio riu athuri macarite ucamba ati ni njohi ĩrĩa ĩigana ati mekunyua ati uria waikara thĩ na athuri angĩ kiroko ranjia kuga atiriri ira ndaninire kiria mbotho ta 10 uguo riu ucio ukakorwo niguo mwĩtĩo na tukaga kumenya atiriri ati indo ici ri number 1 ri nicio iranina hinya wa foundation ithuĩ ta athuri na ũngĩona kiugo athuri ri kiumĩte nĩ gũthura mũthuri no mwaka akamenya gũthura maũndũ marĩa mega na nĩ tũkwaragia na ndagĩtarĩ ũkaigua atĩrĩrĩ athuri nĩ maragĩa na mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ mũno na mĩrimũ ĩno ũkona ĩramanina agĩthiĩ by the time arathiĩ thibitarĩ rĩ mũndũ ũcio nĩta gũkua arakua tondũ ona ndaramenya kana nĩ mũrwaru koguo rĩ ona okorwo njohi ĩno ĩkuo rĩ mũthuri no mwaka akona meciria marĩa makumenya atĩrĩrĩ nĩ ngũthura kĩndũ kĩrĩa kĩega he maũndũ itegwĩka he maũndũ ngũcagũra njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya ndigũcoka gwĩka maũndũ marĩa mekũnjehereria mũtũrĩre-inĩ ũyũ njage gũkorwo atĩ mũtumia wakwa kĩnyona kana ciana ciakwa ikĩnyona na gũtirĩ kĩndũ kĩihoru ona ũngĩrora mitandao ĩno ya Facebook ũkĩona okorwo nĩ ciana igĩthiĩ gũthika ithe ũkona ũndũ ũcio wĩiguaga andũ acio ciana icio nĩ ciamenya he kaũndũ kehera nĩ ta mũtĩ wagwa tondu mundu ucio no konda na hinya kana rĩarĩ na he undu ararũgamĩrĩire na he kĩrathimo kĩra thĩinĩ wa mũciĩ na unfortunately undu ũrĩa ũrekĩka na mbere rĩ kĩrathimo kĩrĩa tondu Ngai rĩ na ndagĩtarĩ nĩ agweta Ngai akĩrire kĩrathimo thĩinĩ wa mũthuri na nĩkuo ũkuona okorwo nĩ Abraham nĩo metaga ciana makaiga kengũrathime akarekeria kĩrathimo Isaac akena ciana ciake akaiga kengũrathime no rĩu athuri marehera thĩ ĩno magathi na kĩrathimo matarathimĩte ciana ciao tondu matiramenya ngehera rĩ miaka ĩyo ya tene nĩ waigua mũthuri mũkũrũ okorwo nĩ ikara ũkaigua atĩrĩrĩ niĩ miaka yakwa harĩa njikarĩte rĩ nĩ ndĩraigua mwaka ũcio ũngĩ ndigakorwo ndĩho ũkahe ciana ciakwa ndĩmũrathime no rĩu mũthuri wa ũmũthĩ rĩ nĩ igana maramenya atĩ miaka thikũ iria atigarĩtie ona matiramenya tondu mũrimũ ũgoka ũkamũnyitĩrwo rĩmwe nĩ agũrire ngari akaingĩra nĩ mũrĩu akamĩtwara ũru ikaingira mwena ũngĩ agathii na kĩrathimo na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ na irathimo nyingĩ ta iria ibatĩire gũkorwo ciho tondu andũ arĩa makuĩte irathimo na nĩo athuri rĩ matiracirekereria matirakorwo na kaija gũcikerekereria tondu aingĩra thĩinĩ wa koma agakoma koguo gũtirĩ hĩndĩ akagweta kĩrathimo na kana no gũtirĩ hĩndĩ kĩrathimo kiumanaga na kũrora ciana kiumanaga na ciugo igatamũkwo niĩ nĩ ndarehera thĩ ĩno ciana ciakwa mutumia wakwa kende mũrathime kĩrathimo kiu gĩgathiĩ na mbere no rĩu irathimo irathi irengetwo koguo no mwaka tumenyerere njohi tondu njohi ĩno yokire number 1 kweheria ũndũ ũcio wa gũthiĩ na mbere na ku release the next blessing okorwo nĩ thigara ici iranyuo maũndũ maya marekwo nĩ athuri ma kũmanyihĩria mĩaka yokire nĩguo
kweheria kirathimo kiria Ngai ekirite thiini wake wao gitikarekererio kwi generation iyo yengi koguo no mwaka twimenyere ta athuri mirimu iria irehagwo ni maundu ta manjohi ndagitari tondu mirimu nayo ni ingihite muno na mutungatiri ni aria wega muno ati turathi uguo tugakua ona tutakinyeirie miaka ya ati ni ugwita ciana ciaku cirereke ndimurathime riu ri mirimu iria yukaga ni undu wa kindu ta unyui wa njohi muno kuri andu ethiri ni tayari kuguo na andu mengithema atia tondu ni tukiendire njohi muno ndagitari to njohi ona utuika njohi iri oho hara gatagati-ini athuri na especially athuri aria mena miaka 45 njoka na thi hihi nginya miaka 25 tondu makirio athuri hena bata muno wa gukuhiriria mucii ndirauga atiriri hindi ya kurera ri na he kiuria kiroka kia mbeca ati mutumia na mbeca nyingi kwi muthuri anga mutumia ni aranimo mbeca cia mucii ni cia mucii ti cia mutumia na mbeca cia muthuri ti cia muthuri ni cia mucii andu acio matiagirwo ni gukorwo tona gwituika ni guthogothanire muno matiagirwo ni gukorwo magicindana kiwoni namba 2 muthuri kuhiriria ciana muthuri tika gutuika absentee dad ikara ona korona mirimu iria ni muri urano na mirimu ya high blood pressure ni muri urano na mirimu ya depression ni muri urano na mirimu ya diabetes angikorwo mweno na mbere na thutha ni unyitirirwo ni mucii waku tutige kurehe riri kiwendo-ini ri ni tutige kurehe mbeca na material tondu ringi na ringi ona ni ukuona atiriri ringi ona mugiikaraga haria guka wanyu aikaraga koguo na hatiri kindu murehete kieru koguo ri kai riu ri muratara mucara uria kana andu ni mekaga mathabu makauga atiriri mucara uyu urarehwo ni mami kana mami ni arakendia marigo na nduri no uhote kugura muikarire na mugunda na indo iria ciothe nacio guka nake aheire baba nake baba akehe mami koguo horo wa materialism tukaigaga haraya muno tukiariria horo wa wendo tondu andu ona itwerirwo kwi ng'aragu na gutari kwi murimu na gutari namba 2 mirimu ino ri iri irakora athuri na ni horo wa ma ungithie na guku gwitu Murang'a ri ukora micii 3 athuri acio 3 matire kuo ni mathiagire no atumia othe ri mekuo ni mathiaga kabere mbere matiremenyerera kere he kaundu mugire haha ni athuri aingi muno marathie matekumenya ni ng'aragu na ndirenda kwira atumia ndungimenya bata wa muthuri kinya rihera ndumenya bata wa giciko kinya ririo rireherwo irio hiu cia tena giciko kiaga niguo mundu amenyaga hala na giciko kibata ndukamenya bata wa muthuri kinya riria gukagia na kiundu kinene kia mwana kwenda guthi university wambiririe kuria atiriri riu formula ona formula yo yenyewe ya gutwara mwana ucio university na ndaranyitite wega tukuruta mbeca ku riu ri mirimu tondu ni hongoritio wa mbere ni cancer ni nyingi muno na cancer cia thuri iria iroka ri cancer ya mbere ni ya mumero ni undu o uria urainikiria o uguo raigua ikurukite gicinaga no guo raikurukia cancer of the esophagus na no guo raikurukia cancer ya nda na no guo raikurukia cancer ya na guku guo na guku thutha na guku exhaust pipe ni nyingi muno riu cancer ya rectum na nirarehwo ni njohi nirarehwo ni thigara nirarehwo ni mitugo itari mikinyaniru na nikio njugire kuma kiambiriria ni kuri athuri aingi muno na mare involve na maundu maya riu turathi tugitaga ma ngoma pastor ni kigoma pio metagwo riri homosexuality mundurume urona na mundurume iyo HIV iyo cancer of the rectum iyo kumukanaga na muko ucio no kaga breki
mĩrimũ ta kansa ya ini akĩrĩ njohi atiro ndũngĩ nĩ njohi na cirrhosis of the liver na kwĩrekagĩrĩria heho na ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ ũkinyanĩrĩte nakĩo kainde mũhe ũhoro wa njohi kĩ medical nĩ ya maheni makorwo me maheni na njĩra ĩrĩkũ maheni manene mũndũ ũrakĩona nĩ mũtarũkĩre biũ na rĩu na mĩtumba nĩ yokire rĩ no kuona mũndũ nĩ ekĩrire irakarĩ tondũ arahenio nĩ hakiri atĩ nĩ mũtongu ũkona mũndũ ndarahota ona gũtwara ciana thukuru no arathia atĩ niĩ ndĩ wa Wambũi ndatongire ndĩ kĩhĩ na gatarĩ maheni nĩ njohi ĩramũhenia atĩ nĩ mũtongu nĩ bangi ĩramũhenia atĩ nĩ mũtongu ũngĩkĩmenya athuri amwe makĩte manyũmba manene gũkũ Nairobi ma ngoroba 20 na matihotaga gũthiĩ makĩmaragĩrĩria kana mamaigĩrĩire ciande wĩkĩte atĩa tũkamenya wĩ mwega tũkamenya wĩ mũtongu wahota toguo tũrwo nĩ pastor kũrathima ciana no ciethere na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũgatiga kĩndũ wetheire ciana ciaku ũkongerera gwĩkĩrĩa kĩngĩ nawe waneirwo nĩ thoguo we hakuhĩ tũgwĩte mũimonĩire handũ ha mũtigaire tondũ we nĩ kũninanina weka atĩa waninanina koguo mĩrimũ ĩkuo nĩ mĩingĩ tauga pneumonia nĩ ĩkuo TB ciĩkuo irehagwo rĩngĩ nĩ gũikara kũu njohi-inĩ kũu heho-inĩ tauga asthma ciĩkuo tũiga cancer nĩ nyingĩ mũno harĩ cancer ĩmwe itatigaga na thutha ya atimia ũngĩkanona mũtumia ũgĩte cancer ya cervix na nĩwe ĩramagia mũno na gũcinda cancer ici ingĩ ciothe mũthuriwe nĩ kĩhũngũio nĩ mũndũ wanathiĩ haha na haha na haha tondũ HPV human papilloma virus tũrĩa rwagĩ rũtwaraga malaria rĩ HPV ĩrĩa ĩrehaga cancer ya cervix rĩ rwagĩ rwayo rĩ nĩ mũthuri na ciĩko cia waganu koguo rĩ athuri mwĩmenyerere athuri mũnyite ũcukani athuri mwĩtĩkĩre gũcoka wĩra-inĩ ũrĩa ũmũkoniĩ akorwo we ũrutaga wĩra kahũa-inĩ ruta nginya kuoneke umithio akorwo nĩ ũrĩ kaharĩ onakorwo ndũrĩ ndagũthaitha onakorwo ndũrĩ tarĩu ndĩrera andũ arĩa me up country na nĩ kũroira na nĩ kũnoru na nĩ kwega ona gwaka njũrĩ ndũthiĩ ũhande mũkorobia ona warega kũrĩa rĩ ndũgakĩrĩo nĩ mũndũ ũngĩ na nyoni cio nĩ gwa gwaka ũreka atĩa nĩgetha ũgetwo mũtiga wongerera mũtigaire nĩ mũndũ wa gũtiga ongongerera no heirwo hinya ũcio nĩ Ngai waheo hakiri nĩ Ngai wacoka waheo hinya wa mwĩrĩ good health atĩ nĩ ũkũhota kuoya icembe na rĩu athuri rĩu matioyaga macembe twaregire rĩu kũrega kũu gũthaya kũu ũgatuĩka atĩ hĩndĩ ciothe okĩrĩa wetio ũrĩa inyũkwa okĩrĩa wetio ũrĩa pastor atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ plumber ona mũndũ wa gũcenjia thitima oka handũ ha mũthuri atambe nake na mũnyitĩrĩre rĩ augaga nyina wa Njoki ndũkĩorore nĩ thitima iria irekĩrwo nĩ mũtino mũnene mũno athuri cokai wĩra-inĩ wanyu wa ũtongoria na ndamũringithanĩria na nyamũ cia gĩthaka na nyoni cia rĩera-inĩ na nginya bacteria na indo ciothe arũme nĩ marĩ homoni ya ũndũrũme na ũndũrũme waku ũcio hetwo nĩ Ngai na ndauga thĩinĩ wa ũndũrũme wa mũndũ na ũndũrũme wa mamos nĩ testosterone ũhetwo testosterone ĩyo ine ona kahĩ kaigana ũguo kamwana kanini rĩ gĩgũkĩhota kũhurumũra kiugo ngwĩrĩtwo nĩ pastor atĩ ũngĩcemania na arũme atano rĩ mathiĩte ũguo na njĩra rĩ wĩ haraya wone arĩa nĩ arũme atano rĩ umenyaga harĩa hena irathimo 5 kana no njũrire harĩa hena ũru one of the two irathimo 5 kana kũra tondũ arũme 5 nao mangĩkuomokera no ũngĩcemania na atumia 5 rĩ nĩ Ngai no mataũgĩ tukĩrĩkĩrĩria rĩ kĩria gĩakwa kĩa mũthia tondũ he kaũndũ ndagĩtarĩ arehe auga atĩrĩrĩ ũngĩona mũtumia akĩgĩa cervical cancer nĩ mĩtugo ĩrĩa arũme tũkoragwo tũkĩrutana gũkũ nja rĩu haha he kĩndũ gĩtagwo mpango wa kando na tugaga twĩgwatagia hĩndĩ ciothe atĩrĩrĩ tugaga gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe ithuĩ ta Agĩkũyũ ũndũ ũcio rĩ thĩinĩ wa mĩciĩ twagĩrĩire kũhandle na njĩra ĩrĩkũ well kiu nĩ kĩũria kĩega mũno na amazingly ũkaora ũndũ ũcio nĩ ũrarehe
thina thini wa mici mingi muno na undu mwe tukoretwo tukiuga ri gutie kindu kibata kurikiriria wega andu aingi ni manjiria thabari no gutiri undu mwega ta kurikiriria to uria tungiuga atiriri mutongoria witu uria tuge Moi wa Kibaki no tuge arikiririe wega na he andu aingi ungirora ukona ni mambiriria wega kana makambiriria oru gatagati-ini ukagia na maundu mangi no ukona ni ahota kurikiriria wega na hau niho turauga undu ucio wa mpango wa kando ni undu umwe tubatie ko tukiuria tondu wa riri ona ugikuyuri ni njuga atiriri ni turaririria horo tukaiga ati muthuri ni akona atumia ingi na maruta macio no ni tuuria atiriri foundation itu agiko turi agikuyu iria tuonire ri tuonire Gikuyu na Mobi tutionire Gikuyu na Mobi na Waithira na Waitherero na Wanjiru na ki koguo na Ngai wa Gikuyu ri ndombete andu acio makorwo mari atatu wacoka warora airetu aria kenda ri monire anake kenda gutire wonire ati airetu acio atatu ni maheo mwanake umwe koguo example ino ya gukorwo na mpango ri ni ya kumanaku undu ungi ni tuge atiriri kindu giothe ona ngwicira tuigua ndagitari akigweta haha ri uria Ngai akiumbire ri ungiongerera maundu mangi ri ni uguthukia na ona ngari iria twona tuciakitwo ni moko ma andu ri ni guko kona ni ekirwo ni 4 wheel oko ina 4 wheel na kaguru extra na ha thutha no gaga kanini ri taruto ni ona gathuri amwe mekirite kona akari kanini kagekirwo ga pro box gagekirwo gitairi na ha thutha arageria ugagatua hinya ki 4 wheel na hindi ria akwa iguru uguo ri ni geguthie ni geguthakara no he balance gekwaga tondu ni kongererwo na koguo Ngai uri ombite ri ombite muthuri umwe mutumia umwe na hindi ciothe twanjiria kuongera maundu maya ri no mwaka marehe imbalance na he research yekitwo na ni ndamithomaga yekitwo na guku mwena wa Saudi Arabia kuni ko magietikiritie family no itikitio atumia na atano no kona research yo ne kali especially mwena-ini wa atumia ri ukona aingi ni marage mirimo ya depression tondu thini wao ni mareyigwa matakinyirite ciana nacio ikagia na mungangano ukaigua ciana cia mutumia uria ni na ngana cia mutumia uyu ona okorwo ni maiguanitio wega thini he kaundu matarahota kuiganira koguo ni turore o uria tumbitwo ona tungirora ithuothe haha uguo ri tuhetwo iratu igiri tondu ciukaga ciri igiri niki twagite gwikira kiratu kingi extra extra tukaiga tiriri tondu kwina mbura ri boroni wikire karatu kau gaku na wikire ki gumboot thini kwa urari ukaruta mundu amba kuruta uko ni gumboot urekire wekira gumboot koguo hindi iyo uroya kindu kingi ukeigirira ri kiria utahetwo ni Ngai ri no mwaka ikare challenge ni tutige maundu macio agiko culture yanyu nitikiritie maundu macio ma polygamy ri weri na weri ufatire ukirore wega ugi atiriri maundu maria tufatire uko tugikari ten tufatire uko tukimeka turumireire no ukona maita maingi matirarikirira wega mipango ya kando tikirathiri ndagitari ukiria haha kiugo gyaku kia muthia nie ngwenda kuga atiriri munjitikirie nundu wa itumi igiri gitumi kia mbere umuri ni ndimwite guka ni rwa marika manyu congratulations namba igiri ona kururanga riria ndari mwanake ni ndorarurangire guku thi nyamu yo yetwo ni pastor culture ino yanyu mutigacoke kuigirira thungu igenyo kana hindi igenyo culture yanyu ni inyu murathukia muhindi ni ari culture yake na reke nguhe rugano ungikarania na mucaina kana na muhindi kwao na ni waingi muno kwina hindi 1.4 billion na inywe mwe milioni 40 urariko ya to Kenya 40 nigetha uthondekeki China imwe India kana China imwe na kou mudrume akoragwe boss hindi ciothe kundu guothe ona mwaigwa prime minister ni mathia magathura mutumia kuria mucii kuria muthingi ni kuria thirikari ya mbere mudrume ni ukoragwo reke ngwire kihindi na inywe ni andu aingi muno mathiete India mutumio na arikagia kuria ona korwo uma prime minister ainuka atuikaga underneath mudrume koguo gitio kiu kia udrume tigai kuigirira
ati athungu ati ndi githungu kiriko giki ati mundurume ohage nabi na agakuma kumwo akeragwo we kai nyumba ino atinda guku na ndungiruga we watinda guku na ndungithambia indo apana ona githungu gitagithambagia ndukanerwo ni mundu ndigikarite nao ona muhindi gutakire kwa igwika muhindi woyaga thani agathi guthambia ucio akire wira wa mutumia riu ri gugithio Beijing andu ara maumire Beijing ri with due respect aingĩ ao rĩ marĩ single mothers na ndiĩ na ũru na single mothers is a culture, is our culture na mutigecirie gwĩ single mother Ruraya kana single mother India kana single mother China kana single mother Australia gũtirĩ nĩ ga culture mũrarehire kangĩ kerũ ndĩrauga atĩrĩrĩ arume nĩo makuĩte kĩrathimo nĩo makuĩte ũtongoria nĩo me top ona na kũu nja mutikanerwo nĩ mũndũ ati nĩ ũthũngũ ndwĩtĩkĩrĩtie mutigai kũmaigĩrĩra kĩgenyo wona korwo nĩ mũndũrũme nĩ arute wĩra wa gũcokanĩrĩria famĩlĩ yake nĩ ethere andũ ake 1 irio 2 wa gũkoma 3 gĩthomo 4 ona ũtonga wa kũmatigĩra na mũcoke mũmenye atĩrĩrĩ ciana atumia ona bũrũri kĩrathimo na guthie na mbere na future gikoragwo moko-ini ma mundurume gitikoragwo moko-ini ma mutumia kiugo gĩaku kĩa muthia mutungatĩri nguga atĩrĩrĩ andũ mundurume wothe harĩa arathikĩrĩria rĩ nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩkĩo na nĩtũbangĩte hena mũcemanio twĩnaguo wa thuri ũgakorwo haha tugakorwo na Dr. Kibe haha Nairobi University YMCA na nĩ wa thuri mweri 12 na tondũ twenda kwandĩrĩria maũndũ maya hatarĩ na atumia athuri peke yake niguo tuhote gucoka haria Ngai atumbire tukorwo ta foundation na koguo o muthuri othe wathikiriria no wahurire thimu niguo tugahota guikara hamwe Dr. Kibe ni akaria maundu ma undagitari health ya athuri na ni tugakorwo na andu angi makaria ni tukaniria ta athuri kwina marihi no ngiri imwe tondu ndi gugakorwo na irio no mwaka tunywe cai hamwe na mundu angienda kumenya no we namba yakwa 0716 333 518 0716 333 518 yo ni meeting ya thuri peke yake thank you muno nĩ ũndũ wa kũroga asante ona niĩ ndigĩthoma maũndũ maingĩ hau amenya ũkaũndũ ndamenya maũndũ maigana ona nĩ thank you muno nĩ ũndũ wanyu kũroga na ũgatũranĩrie nĩgetha twakwo ithuĩ arĩa tũranjĩrĩria rĩu rĩ tũkorwo tũkĩmenya direction itũ nĩ ĩrĩkũ na nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũkĩhota kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ Uhuru ehera rĩ hau hangĩ rĩ no gakorwo akĩnyitĩrĩra rũrĩrĩ angĩkorwo ti ithuĩ